Mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea nĩkuo tũkorete arĩmi mĩhang'o-inĩ ya kũrira mũcere wao ndũkaiye gũthira, kuona atĩ nyoni nĩcianjĩtie kũingĩra na kũrĩa mũcere, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtuĩkĩte ũgwati. Thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ gũkũ ũguo, nyoni nĩ nyingĩ, tondũ ũguo tũraciũmbũra nĩ ũrakora kwĩna andũ angĩ mwena ũrĩa nĩ maracingata, noguo macingatĩte no iratũtoria bado. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie. Arĩmi aya maugĩte atĩ nyoni ici irahithũkĩra mĩgũnda yao mathaa-inĩ ma kĩroko na hwaĩ-inĩ na kwananga mũcere na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ nĩ wa nyoni kĩroko. Ta rĩu gũkũ ndokaga thaa 11. Thaa 11 ngoragwo ndĩ mũkinyu tondũ nyoni irakorwo i nyingĩ mũno. Na irakorwo irenda eke mũndũ agakoragwo ena andũ athatu nĩguo tũraciĩbũra kĩroko. Tũgaciĩbũra nginya thaa 5 ciakinya ikanyibanyiba. Igacokerera nginya gĩthaa kĩa thaa 8. Maugĩte atĩ nyoni ici ingĩaga kũhũrwo ndawa nĩ Ministry ya ũrĩmi, maiya gũthiĩ hathara nene nĩ kwaga mbeca cia mahũthĩro, ũndũ ũrĩa ũramatiga ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Tigaru nini iratũgia kĩroko na hwaĩ-inĩ, ũrĩa twĩhota kũninĩra ũcio tondũ kamũcere gaitũ no kanini karĩa karakũrĩa nĩ ũndũ wa wagi wa mbura, na kangĩrekererio nyoni nĩ ikũnina mũcere ũyũ mũtigaru gũkũ. Ta rĩu mũndũ farmer nĩ akorwo ena hathara, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mũcere warĩkia gũcomora nĩandĩkaga mũndũ, noguo andĩkĩte mũndũ, nyoni cioka ciathũkia nĩ egũthiĩ hathara ya kwandĩka mũndũ ũcio, arabu no egũthiĩ hathara tondũ nyoni cioka ciathũkia mũcere wake. Nyoni ici ihithũkĩire mũcere wa kĩmera, ũndũ ũrĩa marauga atĩ no ũcũngĩrĩrie ng'aragu na wagi wa mũcere, ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo narua. Nĩ arabinyĩrĩrĩka mũno tondũ nyoni cirakorwo nyingĩ mũno, eka baikũyũ nĩ mũndũ ũmwe no nao rairwo nĩ andũ athatu. Nyoni ici nĩ nyingĩ mũno ibatiĩ kũnyibanyibio. Nĩ nyoni ikoragwo ikĩhithũkĩra mũcere rĩrĩa ũkuhĩrĩirie kũgethwo, gũkũ arĩmi makiuga atĩ marona ũgwati mũnene mbere yao. Ngĩkĩthũkia mũcere ndũkora nginya mũrĩmi ndona kĩndũ, na nginya andũ mena ng'aragu na mũcere ono wetereirwo, tũtingĩbota kwĩrĩa ithwiki ũkũrĩwa nĩ andũ aingĩ tondũ bũrũri naguo no kwĩna kũndũ kwĩna ng'aragu, mũcere ũyũ nĩ kuma ũtwarĩrwo kũrĩa mabũtĩte. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩma Ingĩ akĩranĩra atĩ nĩ maranĩirie na Ministry ya ũrĩmi nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona atĩ nyoni ici iraikara hakuhĩ na mĩciĩ ya arĩmi. Tureka rĩ kana ũrĩa Ministry ya Agriculture maratwĩrire megwĩka rĩ, megũthiĩ na mbere gũconsult mone kana kũndũ ũngĩko batekũroga nyoni icio na ciĩberere mũrĩmi itige kũthumbũra mũrĩmi. Maingĩ augĩte atĩ thĩna ũyũ ũbatiĩ kũhĩtanwo naguo na ihenya, kuona atĩ ũrĩmi wa mũcere ũtanyĩtwo kuongerereka thutha wa ndemu ya Thiba kwambĩrĩria kũhũthĩka. Twaragio mũthenya ndavũrĩrwo thimũ ndamenya kũndũ gũtirĩ maĩ, nani ngathiĩ National Irrigation Authority, maĩ macio mageka atĩ magatwarwo mwena ũcio, nayo mũcere ũtenathũka. Ũrĩmi wa mũcere nĩ ũkũgarũka, tuna Thiba damu ava mũcere tũgakũragia maita merĩ. 2 seasons nĩ tũgũbota double production kuma the 130,000 metric tons nginya kĩndũ ta 260 metric tons. Mwea nĩ ĩmwe ya thikimu iria irutaga mũcere mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo matharĩkĩra ma nyoni ici nĩ ũgwati kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.